Kuna kurigite broko. Akini broko ta dikona status yake cia Safaricom makiriganirwo niko Airtel. Ngiona hapo ndio ajili ndego ka aina jamaa. Na aga post bisa wega. Nginya status. Gwekira status. Ta ithaa regima ni gwetekerie kuhingura thimu. Na eno amenya umuthi nikio kama ni mbaya ni mbaya. Ahingura thimu ri kinengera chat ya jamaa ucio. Ndathire through chats. Ino emoji cia wendo ndrona hau. Ndirakinya muico ni andu machataga ndirakinya nginya muico. Nginoga ngimuikiria thimu na ona ndiguthoma. No emoji cia wendo rona. Nginoga ngimuikiria thimu na kuguna ngikoma. Hede ndungiri mona kanyamu. Adi ona ndigiokeria. Nikurakara orahia ta munyi. Riu ni wambiria kumwiciria riu. Wambiria kumwiciria. Ukirwara. Waiguaga ndo guo. Aigua nda yahiuka. Yahiuka goguo. Na kuigua ha oguo tora aturwo. Yani ukirwara ni undu wa wendo. Mieri ta iri uguo. Ndakugeithia murori wakwa coke kunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi imeko wakwa ni thitinamba ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago Ngogo wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo umuthi ratomukire imwe kwa imwe kumagia Golden Palm oni mukagwiraga uri ko cere nigetha wone kuria tukagira tabarira cito na wone matungata maria tukuhega megi Golden Palm nigetha muthenya umwe goka guku no kene motungata macio tukurehagira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu ndo mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka gukukwiturura na kwina andu angi moka gukukena nikio tutagwo the Mure family, the only family with the positive vibes gakunyita ogeni tuthikagiria ndothe na kihoto tutekumajaji tukamuhe mweke wa kwiyaria nigetha mundu akaigua ni athikiririo ni mundu tugithi na mbere ngumenyithagia mekire ikuo ya guthi na mboko kigacira tere ukorwo kiho ni Promito Limited. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwiyakira mucii na makwira atiriri aikorwo wi hau guo wina kia giaku na no wende gwaka mucii waku we ndurabatara guteceka hindi ingi either ni ukombora nyumba na no wende kumoga gukombora thie gwaku wathi gwa Promito makwiraga tunengere kia kiu tugwakire uturihage oroka hora uguo ni kwene atiriri Promito wa manengera kia giaku umonagia urenda gwaka nyumba ya rumu 3 rumu 4 mugaikara thi nao mugathoreka kindu gitagwo bill of quantities. Bill of quantity ni nyumba yaku ingihuthira mbeca cigana magagwitia 30% no magagufadi 70%. Is 70% urihage oroka hora. Good news ni ati Promito ni mara ku implement ra project hiyo kugo we ndurabatara gwika maundu maingi muno umatige maki implement project o magwakagire na wethage mbeca urihage oroka hora itikira gutengera gwa Promito na ihenya kwetukira 0729506506 nigetha waniri hamwe nao no makwirigire aikono wakire mwako kire mone kurikiriria agikorwo we na maundu mothe megie mwako ndenda kwiriga kia giaku trust Promito nigetha makudeliver promise yao igigugwakira na tugacokia ngatho na ningurikanagio na ningi Train Africa marioho Hamari twajitagwo Steven Kamau, director wa Train Africa. Guku turi ni Barista Gardens. Tumwe tumwana muthamune muno wa mega site visit. Barista Gardens 800 meters kuma main road. Iyo ni Garissa highway. Ukuingira on 800 meters ukinya mugonda-ini wa Barista Gardens. Festa ni ngoretwo ngimwira uhoro wa customer itu ni ngoretwo ngimwira uhoro wa mugunda wa Barista ni ngoretwo ngimuthomithia uhoro wa migunda twanakorwo nayo umuthi ndina mugeni wakwa kuma kuria Switzerland etagwo Mr Paul Karanja riu umuthi ni anyitanire na ithui eguku Kenya na niokire gutucerera na twamwira oke guku gwitagwo Barista Garden wameona atia. Kwa majina naitwa Karanja, naishi Switzerland. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kuona project za Train Africa.
kusema ukweli hakuna kitu ambacho naweza kusema ubaya wa Terrain Africa. Mimi mwenyewe title deeds zangu zimetoka kama tayari mimi siko huku. Zimetoka, nimekuja nimepatiwa kila kitu na receipt. Everything is perfect. Nimeenda mpaka kwa lands, nimesearch everything, nimepata title deeds zangu. Siwezi kulalamika. Kwa hivyo wale ambao wanataka kununua na Terrain Africa, it's a genuine company. Oko kwe muthenya ndĩ mũkenu mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Barrister investors arĩa loko na international ũmũthĩ twĩna gũkũ othe. Ta rĩu haha twĩna Nyambura atũmĩtwo nĩ Lucy akorwo twaragia nake arĩ kũrĩa USA. Rĩu niĩ ndĩrenda gwĩkĩra ũyũ ũcamba wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa twereire Lucy wanyu nĩ gĩgũkũ. Ĩĩ nĩ wa Red nĩ mũthaka mũno, wĩna baranja ke mathitima cia solar. Beacon ciothe ciĩho mĩgũnda nĩ 50 by 100. Kwa mũndũ ndakagĩe na nganja. Ũngĩmwĩra atĩ arĩ harĩa amba ũmũgeithie. Amba ũmũgeithie. Mũno mam. Na ũkĩrehe investors ciangĩ Terrain Africa nĩ andũ ega. Nyambura witũ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ngwendaga wĩre Lucy tondũ nĩwe ũgĩgũtũmire. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩmera atĩ kuma Rũirũ gũka haha distance kũingĩra mũgũnda-inĩ distance ũngĩmiuga atĩa? Nyonire ti haraihu ũguo maigaga nĩ ndagĩka 40-45. Na ũguo tũkire kũingĩra haha nĩ less than 10 minutes. Na gũkire na access road na nĩ rough road no nĩ accessible kũguo tũkire na ngari. So it's a very nice place, nĩ handũ mũndũ angĩ-invest na neighbors nĩ ingĩ ikũndũrũrie-inĩ. Nĩ ngoretwo ngĩmera atĩrĩrĩ kaũndũ kangĩ na ũnjĩtĩkĩrie tu ngũrie kĩũria atĩ mũgũnda ũyũ wa Barrister rĩ wĩ magũrũ-inĩ makwa ofici cia gavana gũkũ Matu. We nĩ mwarũgamio hau? Tũrũgamire harĩa ha gavana na tuone na mũciĩ mũthaka mũnene. Au gũkũ nĩ thutha wa nakũu gwake, koguo nĩ handũ hathaka mũno. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Nyambura, nĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũmũ promise, mũtikagũre mĩgũnda ya certificate, mũtikagũre mĩgũnda ya agreement itheri, mĩgũnda yothe yagĩrĩire gũkorwo na title, kana tiguo? Nĩguo. Tũgũcokeria agĩthiĩ itũ ngatho arĩa me gũkũ Kenya na arĩa maumĩte diaspora magatũmana, nĩ twarehe andũ anyu na arĩa magũkĩte nĩ mona kĩrĩa gĩothe tũkoretwo tũkĩmwĩrĩra no kĩo gĩkuo. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda gũtũcerera no tũkore kũrĩa Rũirũ Star House 3rd floor room 304. Site visits itũ twĩkaga every day, na mũndũ ũngĩenda gũtũcerera no tũkũrie ũhũre namba ya office nĩyo 0794 355 161 0794 355 161. Thank you very much for investing with us. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much, asante sana mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna mũgeni warĩkia kũnjerera gũkũ rũcinĩ kũ Golden Palm. Ũhoro waku? Wega mũno. Nĩ ũroka Golden Palm? Ngũcia no kũhĩtũkĩra. Kwĩna andũ aingĩ bũro ũguo. Kũu ndĩrĩ waingĩra kũndũ gũkũ? Aca nĩ rĩa mbere kũingĩra. Karibu sana. Nĩ mũciĩ mũthaka mũno. Gũkũ nĩ mũciĩ mũthaka warora ũguo, ĩno nĩ ndege although ndĩthiaga. Nĩ ũrĩ watwĩrorera? Mũno. Nĩ fan waku mũno. Karibu sana. Na tũthiĩ twatũngana hĩndĩ ĩngĩ. Aca. Nyendete gĩbindi kĩa mũrĩo mũno. Mũrĩo gũtirĩ mũndũ ũthũire tiga nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũru nĩ kwĩrehe wĩrehaga, no gĩkeno nĩ gũcario gĩcaragio. Ũngĩaga gũgĩcaria kote kuonio rũkũngũ. Nĩ gũkũra ihenya. Tũgeithia mwĩrori no mũreri rĩtwa rĩaku nĩgetha akũmenye. Mwĩrori wa Ngũgĩ wa Karanja MC niĩ njĩtagwo Peter Sean, kana njuga marĩtwa mothe. We ũrĩ ũkwenda kũmenyeka. Njĩtagwo Peter Sean, ndĩ mũini ũreũkĩrĩria wa mũgithi. Wĩrĩte ta rũrĩkũ? Ndĩna rwĩmbo ndĩrarutire 3 weeks ago kũrĩ YouTube, rwĩtagwo Mũnyendi. Mũnyendi nĩ kĩeka? Mũnyendi rĩ, tagwo kĩinĩra mũndũ wendete ũguo. Mũndũ wendete. Peter Sean rĩ, ũgũciarĩrwo kũ na ũrererwo kũ? Niĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩtwo Kangema, Mũrang'a County. Kũrĩa kwa Mheshimiwa Kĩhũngĩ. Ndio kwarĩ kwa Mĩcuki. Gatũra-inĩ getagwo Kanorero. Kanorero nĩ ũkĩambata na kũrĩa rũgongo nĩ njũĩ. Kanorero. No he gatũra kangĩ kanini rĩu harĩa twakĩte getagwo Kĩangenye, gatũra kanini. Andũ a Kĩangenye nĩ makoĩ. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Nĩkuo kũrererwo? Ndacererwo kũu, ngĩrererwo kũu na ngĩthomera kũu cukuru wĩtagwo Kangema Primary School. Kangema Primary School. Ngĩrĩkia Kangema Primary School no ndiakĩhĩtũkire wega ũguo mũno. Ona ithuĩ tũtiahĩtũkĩte ũguo mũno, ndũgetigĩre.
no ndiakĩhĩtũkire ũguo mũno ndarĩ na 256 nĩcio ndanyitire. Kwĩna andũ angĩ marĩ thutha waku manathandana ona he hĩndĩ mũndũ ũraikaria hau aratwĩra ande 98 nĩ mũndũ mũnene mũno bũrũri-inĩ. Mũndũ mũnene. Gĩcoka ngĩthiĩ cukuru wĩtagwo Watoha Secondary School. Watoha. It's a day school and girls boarding. Kũnũ kũ ndathomire. Atĩ is a day no girls nĩ yarĩ boarding. No mwagĩtinda mũgĩterema nao kũu ũguo. Ndĩra tũgĩteremana na kũu ũguo. Nĩ ũkũhutia. Wega mũno. Show nĩ hĩndĩ yambĩrĩria. Ona ũhoro wa mũnyendi na wendo rĩ. Ũmenyeire kũ? Haya rĩu rĩ ũkũmenyera hĩndĩ wĩ form K. Ndamenyeire ndĩ form 3. Ndĩ form 1 na tu ndarĩ ũguo ndiamenyaga ũhoro wa tuirĩtu. Rĩu ndakinya form 3 rĩ. He kairĩtu kamwe karehirwo cukuru ũcio. Okay, no aya angĩ ndwarĩ na ũhoro nao. Ndiarĩ na ũhoro nao. Ndĩcira kau nĩko kahingũrire. Kau nĩko kahingũrire. Goka rĩ nĩ ũkona. Goka rĩ. Harĩa ndaikaraga rĩ. Yarĩ njĩra ya kũingĩra gwa principal. Kĩrathi gitũ yanyitanĩte na gĩa principal. Rĩu gacĩra karĩ ũguo mũrango-inĩ. Koguo nĩ ona akĩrehwo. Rĩu ndaikarĩte hau mbere. Nĩ ũracũthia ndirica-inĩ. Rĩu ndacũthia ũguo. Ndacũthia ũguo ngĩkona gakĩrehwo. Ngĩra Jesse rĩu gaka. Mũndekere gaka. Ngĩra Jesse mũndekere gaka. Gaka ndekereriai andũ a Ngai. Gaka ndekereriai. Gagĩũka gakĩingĩra. Hĩndĩ ĩyo ndagatirĩ karoywo. Ndagatirĩ karoywo. Wewe wĩ form K? Niĩ ndĩ form 3. Wĩ form 3. Rĩu koguo wewe ũrĩa mũndũ aikaraga ũguo gate-inĩ ũkona hena mwarimũ agĩthomithagia. Ũracũthia nja ũguo. No gũtiakĩrĩ mwarimũ. Jesse mũndekere gaka. No menya andũ arĩa itaragũtinia rĩ, andũ arĩa hena gũgũthiĩ atĩrĩrĩ, mwanake ũmwe rĩ, aikarĩte ũguo rĩ, aikarĩte kĩrathi-inĩ rĩ, akona nĩacũthĩrĩirie riko, nĩonaga riko rĩrĩa marugagĩrwo. Ona riko rĩrĩa marugagĩrwo rĩ, ndahena rũgano rũu nĩ tondũ ĩtagwo story within a story. We nĩonaga mũndũ ũrĩa araruga kitchen. Aikarĩte ũguo mwarimũ ekĩrathi rĩ, akĩona ũrĩa ndekĩra irio gĩtheri cumbĩ. Ona ndekĩra gĩtheri cumbĩ rĩ, mwarimũ to aragĩthomithia harĩa ũguo, menye mũrutwo nĩaikaraga akĩroraga ũguo. Rĩu rĩ nake mwarimũ haha rĩ, nĩacerithĩria ranji. Wacũthĩrĩirie ũguo ĩ, akĩona ũrĩa akĩenda kuongerera gĩtheri cumbĩ, akĩmenya akĩenda nĩũgwĩkĩrĩte. Ndio mwarimũ arĩa kĩrathi. Ũgũciria gwathire atĩa? Ũcio no ngakĩrio agatũria mwarimũ staff. Rĩu icio nĩcio challenges. Angĩkorwo we ndũikaraga hakuhĩ na mũrango thukuru, then you cannot understand what we are saying. Rĩu kanyamũ ũkĩona nĩ kaingĩra. Kanyamũ ũngĩona nĩ kaingĩra. Kamori. Karehetwo nĩ mamu wao kĩega. Karatũhiũria ũguo wega. Moka makĩingĩra gwa principal. Karehagwo form 2. Okay. Na niĩ ndĩ form 3. Rĩu twauma rĩ ngĩkonanga kũu ũguo. No rĩu nĩ ndĩretigĩra tondũ ndikĩũĩ maũndũ maya. Ndĩretigĩra. Rĩu ndatũmĩre he mũirĩtu wakoire gwĩ cukuru arĩa me boarding rĩ, mũndũ nĩoyaga mũndũ. Kaigua atĩ ũyũ nĩ mamu wao kana baba wao. Rĩu koirwo nĩ classmate wakwa wĩtagwo Susan. Susan nĩ wakoire. Ĩka Ngai aragũthondekera ũhoro atĩa? Aroka marehete ũguo. Aroka thondekete maũndũ ũguo. Susan arĩ best yakwa. Ũrĩa wakoire. Rĩu na Susan mũtiarĩ ũndũ. Susan tũtiarĩ ũndũ. Ngĩmwĩra Susan rĩu kairĩtu gaka nĩ ndĩrakĩenda. Wethiĩ ũconnect. O mũthenya ũcio kaingĩra? Ko twambire gũikaikara. Tondũ ndambire gũikara ngeciria ndĩkarĩrie ngetigĩra. Rĩu ndatũmire Susan. Susan agĩthiĩ agĩthondeka. Kaĩ kahanaga atĩa kĩrũgamo? Kairĩtu kega kerũ. Wa mbere nĩ kerũ. Kairĩtu kerũ. Arabu karĩ na kamaka ka black. Ka black ũguo ga sport. Ketagwo kamama. Ketagwo kamama. Rĩu akĩona kamama kau. Kaigua kũkũrũ. Mwena ũyũ ũngĩ. Nginya gũthoma na gũkũ thutha rĩu ndũgakiuge ũguo. Rĩu na gũkũ thutha rĩ. Na gũkũ thutha no ngakena DNA ya Mũnyaluo. Gakuĩte gũkua. Gakuĩte karathigitha ta DJ. Gakuĩte gũkua. Rĩu you know omenye nĩ kairĩtu green. Kerũ thiũ wakarora ũguo nomenya gatirĩ karethũkangia. Karethũkangia. Ndaigua kangũrũkĩtie mũno. Rĩu ndatũmire Susan. Susan agĩthiĩ agĩthondeka maũndũ. Gĩthondeka maũndũ. Susan nĩgũthondeka? Na niĩ ũmenye kũu rĩ ndiathũkĩtie CV ndiarĩ na tũirĩtu tũngĩ. Okay. Rĩu nĩona rĩu ndĩ kamwana kega ũguo. Agĩthiĩ agĩthondeka maũndũ. Rĩu mũthenya ũmwe twari. Susan nĩathondeka maũndũ? Athire agĩthondeka wega mũno. Ũcio nĩakona Ngai. Ũcio. Ngai amũrathimage Susan wĩ kũrĩa ũrĩ. Ngai amũrathime mũno.
athire agithondeka maundu riu ndikara muthenya umwe hwaini twarikia class twarekagia 4 akinjira riu ningũkũrehera kairitu we wiharirie ukwihariria atia riu no menya hindi yo ni day school hena best yakwa thomagira boarding riu mahinga ri ni ukaga na tu twetha gwothe tũrathiĩ tũrĩa twandĩkagwo marũa tumanira paper tana tweta we karatathi kega kahanaga full scap no kena tũmahũa ũguo kena tũmahũa na tũkora ũguo riu ni ukaga natuo na tu kĩrĩa to love letters yandĩkĩte hau riu ndathianga cram ndathianga cram ũrakaramu ũrĩa ũkakumwĩra nĩ mistari kwanza ndahetwo gabuku kagima ndandĩkaga tũmistari hau riu nĩgo tũcram ĩndĩ no rĩ nĩ mũrĩ mwagĩithani na mũirĩtu ũyũ no kũmũgeithia ngĩhĩtũka ũkĩhĩtũka no mũtiuma magĩ na conversation all right riu nĩgo banga riu bothe ndau ndandĩkĩte tũ full scap-inĩ tũu riu agĩũka ngĩigua ngoro yamba yahũra nĩ ta tũbũthĩ ta tũrĩkũ wandĩkĩte tũbũthĩ tũrĩa twandĩkaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩgũkũmwĩra when I see you sijui ndigĩririkana nĩ tũrĩa twa tene we ririkana kamwe wamenya nĩ ũkũmwĩra kabũthĩ tũrĩa twandĩkaga rĩ nta when I see you my heart goes what alafu tũrwĩmbo karwĩmbo twa ka Westlife an empty street an empty house a hole is in my heart kwanza rĩu ndarikana ndamũinĩire kau ndamũinĩire kau ithuĩ rĩu kwanja ithuĩ tũrereirwo gĩcagi twĩtũire kĩbiriti-inĩ kĩu tũu rĩ ndabundithagio nĩ best yakwa arĩ boarding wow that's beautiful macemania na andũ a Nairobi rĩ megũthoma rĩu tũtũ urban ithuĩ twakĩmenyerete cia Gĩkũyũ rĩu Susan nĩ athondeka ũhoro nawe nĩ wathondeka mistari an urban life an empty heart agagĩũka rĩu ndarutire full scap ũrĩa ndakramĩte gĩũka ndĩkahete mistari nĩ karathikĩrĩria wega mũno ndona gũcora karacora thĩ nĩ ũkwĩ introduce Susan nĩ eherera gĩũthi Susan nĩ ehereire na nĩ introduce rĩu nĩ niĩ njikie bothe okay kazi kwako ngĩcikia kairitu no gũcora karacora rĩu ndona gagĩcora thĩ rĩ nginya rĩu nĩ kĩara ngĩona kairitu gagĩcora thĩ rĩu nĩ bothe nĩ nyingĩ werutanĩirie mwana witũ wega mũno kwanja mũirĩtu mwerũ wega biũ bothe ikĩingĩra wega na rĩrĩa ndathondekete ga CV rĩ kairitu gakĩingĩra box the same day nake akĩrĩ mũbataru arĩ mũbataru gakĩingĩra box rĩu twarĩ ũguo kũndĩti thukuru tondũ tũtiakĩonanaga we boarding no rĩu nĩ mũrakĩonana street-inĩ street-inĩ tuonanaga o mahinga cukuru haya ĩgũkũ street-inĩ cia thukuru akũu twatindaga nake kwanza rĩu twarĩ the famous couple in that school rĩu nĩ mwathiaga nginya kũndũ gũkoma kũrĩa nyeki-inĩ nĩ wega mũno nĩ ũkũmotora aca ndũkũhota kũhutia ũguo ndũkũhutia nĩ ũkũhutia kũhutia nĩ ũkũhutia kwanza ndirikana rĩa mbere rĩ o kĩrathi o kĩrĩa ndaikagĩria mbũthĩ okĩo ndahutĩirie rĩ hwainĩ andũ mathiĩ nĩ wakenire first experience kaindĩ mwere angĩkorwo we ndwarĩ na privilege ya gũthomera a mixed school no atirwo no opportunity itarĩ njega mũno you missed a lot combine nakĩo kũratuĩka atĩrĩ that's why sometimes me I discourage boarding school tondũ nakĩo nĩwe ra encourage gayism and lesbianism tondũ anake maratukana na imwana rĩ they feel good maũndũ mau matingĩkorwo me maingĩ ũguo but watwara mwana boarding arathiĩ ũguo mena ma feelings ũguo mwana mwega ingĩra ũguo story for another day airĩtu na airĩtu ũguo nĩ mahiũhire makambia kũhutania kũu but a mixed school ta rĩu ũguo ikara ũguo we nĩ mwahutanangagia ũguo wahutanagio kũhutanagio rĩu maũndũ marĩa mangĩ ndũngĩciria mangĩ rĩu rĩ andũ nĩ mambia kũmenya mwĩ couples andũ nĩ mambia kũmenya rĩu twarĩ the famous couple nĩ twageraga ũguo thutha wa kĩrathi ũguo no gũcũthia maracothi no gũtirĩ mũndũ amuonete mũgĩkici aca gũtirĩ mũndũ atuonete mwakicagĩra mahuti-inĩ kicagĩra kĩrathi mwana wene nĩ amenya wendo kĩrathi-inĩ andũ mainũka rĩ
Rĩu airĩtu mathiaga na kũu dormitory. Ithuĩ tũgetikithia hau nĩ gũthoma nĩ machopi hwainĩ. Rĩu gagoka. Tũgetha karathi kamwe. Tũkaingĩra. No mũtiekire ũndũ. Aca tũtiekire ũndũ. Alright. Rĩu nĩ mwambie rĩu kũingĩra rĩu wĩ form 3 rĩu nĩ wagĩa mũndũ na ndũrarĩ nake. Rĩu ndĩ form 3 ndagĩa mũndũ. Rĩu wagĩa mũndũ rĩu nĩ gũtuĩka responsible nĩ mũkanyua cai hamwe ũkamũgũrĩra kanyamũ ũguo nĩ wekaga ũguo. Tũmũndũ tũrĩa ndekaga kũu rĩ tondũ tũtiakĩrĩ kanyamũ rĩu twaharĩte mũno. Rĩu kapocket marĩa karĩa waheo nĩ mũciari rĩ kũmũraria breakfast kana cai wa thaa 4 twathiĩ cai wa thaa 4 rĩ thaa 5 tũnyua thaa 5 ukagũra tũngumu ũkamũtwarĩra kamwe tũkeki ũguo. Tondũ we nĩ wakinũka mũciĩ ũgĩũkaga. Niĩ ndĩrakinũka ngĩũkaga. Rĩu rĩ ahinga thukuru nĩ mũkuonana. Twahinga thukuru rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamũheaga push kamũtwara nginya matũtũ-inĩ aikaraga Ngong'u. Nawe kwanyu nĩ kagitũ no kau kangĩma. Mũndũ wa Ngong'u na kangĩma Ngai no aririe. Gwitũ no kangĩma. Ũgakĩmũpushi. Kamũpushi tũgatinda nake kũu kangĩma taũni kahũra malap hwainĩ agakĩingĩra ngari agathiĩ. Na ndũgwĩciria ũrũme kanyamũ. Hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria nũme kanyamũ tondũ mũciĩ rĩ mũciĩ no kũingĩa mũtwarire. Na ndũkĩrĩ na ũhoti. Na nyũmba yakwa rĩ yarĩ nja kwĩ mathĩ. Ona ndũngĩingĩria mũndũ. Ndũngĩingĩria mũndũ. Rĩu ũkiuga ũmĩrĩrie. Kiuga nyũmĩrĩrie. Rĩu rĩ mũtionanaga mwahinga mũtionanaga gatagatĩ-inĩ kau. Twahinga rĩ tũtionanaga tondũ we Ngong'u na niĩ ndĩ kangĩma. Na ndũrĩ na thimũ. Ndiĩ na thimũ. Thimũ ndahũthagĩra ya mũkũrũ. Nĩ ndaiyaga rĩmwe thimũ ya mũkũrũ. Ũkamũhũrĩra. Rĩu rĩ nĩ mũgagĩcoka thukuru mũgagĩtũngana. Mũgacoka cukuru. Mũkambĩrĩrio harĩa gũsmochi kũgeithania ndũĩ ũguo. Nĩ wamwĩra gatuĩke faithful. Hĩndĩ ĩyo tũtieciragia ũhoro wa atĩ cheating kĩkĩ. Tũrĩ o ciana. Nĩ mwako mwĩna meciria atĩ no mũhikanie. Mĩbango yarĩ mĩingĩ mũno. Mĩbango rĩu ndona rĩu ndĩ na mũtumia. Kĩrĩkia haha no kũhikania. Rĩu njũria rĩu mũgũtirikana nginya kĩ? Rĩu twatindĩkanire no rĩrĩa twahutanirie rĩrĩa twekire kaũndũ kau rĩa mbere rĩ niĩ ndĩ form 4 ngĩrĩkia KCSE. Amborere tutware kahora tiga gũteng'era we have all the time gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Rĩu rĩ form 3 nĩ mwatindĩkana mũrĩ o nake nĩ warĩkia nake we nĩ wathi form 4 nake nĩ oka form 3 no mũrĩ ona ũguo tũrĩ ũguo. Na mũtirahutania. Tũtirahutania no kare no ũguo kũndara no ũguo kahora tũmunju. No maiguaga wega. Wega biũ. Rĩu njũrie rĩ mũgũcoka na we ndwe involve na mũirĩtu ũngĩ. Ndarĩ faithful hĩndĩ ĩyo. Ndarĩ faithful hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ mwatindĩkana nake mũgũcoka kuga mũthoro ũrenge igiri rĩ. Kamwato twathoire hĩndĩ ĩyo ngĩrĩkia form 4 rĩ ngĩrĩkia form 4 hĩndĩ kairĩtu kaingatĩtwo ndiũ nĩkĩ kaingatĩirwo kwa mamu wao rĩ mamu wao umĩte na hau thutha wa cukuru. Kwa mamu wao kũrĩa umĩte kwa cũcũ wao. Rĩu hĩndĩ kaingatĩtwo gagĩthiĩ gwa cũcũ wao. Handũ hathiĩ Ngong'u rĩ agĩthiĩ gwa cũcũ wao. Rĩu yarĩ hĩndĩ ya gwĩka rehearsals cia KCSE. Twarĩkia rehearsals ndathire ngĩkoya tũgĩthiĩ nako mũciĩ. Mathiĩ kũ hĩndĩ ĩyo? Rĩmwe nĩ ndamenya mũkũrũ ndarĩ kuo. Nĩ webangĩte ũkamenya ndarĩ kuo? Ebangĩte mũno ũkamenya mũkũrũ ndarĩ kuo. Rĩu rĩ ũgĩgeta? Ndathire ngĩkagĩra. Na nĩ mũndũ mũkĩmenyanĩte almost 2 years now. Almost 2 years. Tũgĩthiĩ wega haitũ harĩ hanene tondũ harĩ like 4 kilometers twatembea 4 kilometers. Mwathiaga magũrũ? Twathiaga magũrũ. Ũcio nĩ mũndũ wakwendete. Twathiaga magũrũ. Ya cukuru rũcinĩ twathiaga 4 and 4 kũrudi. Mũhiki nĩ egũka. Tũgĩthiĩ wega nginya mũciĩ. Tũgĩkora tũngĩna tũgĩcoka. Amboti gũtũtageria rĩu ũratũtwara kũndũ tũthithie kahora cũĩ. Tũtakĩrĩ na ihenja. Rĩu rĩ mũhiki nĩ etĩkĩra gũka kwanyu. Nĩ ũkũmũrugĩra kĩndũ? Aca. Ndingĩruga tondũ ti gwakwa. Ndarĩire onake nĩ arĩte. Okire athiĩte kiumbu? Okire athiĩte kiumbu. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ important. Na rĩu rĩ mũndũ mũkĩmenyeranĩte nake. Rĩu kũingĩra harĩa nĩ ihenya. Kũingĩra harĩa nĩ ihenya. Nĩ webangĩte. Na nĩ twakĩmenyaga ũrĩa tũrathiĩ gwĩka. Nĩ warĩ na ma protection ũguo? Waingĩrire kuo buru? Twaingĩrire ũguo. Kaĩ ũhandaga atĩa we nawe? Kamũtetigagĩra atĩ no wagĩe ihu kana nĩ gũtara ndĩti?
Ona ndio neta tweciragia twari uciana. Hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na meciria mau ũguo. Rĩu rĩ na mũgĩkĩrĩkia Na tũgĩkĩrĩkia. nĩ gũikara kũu kana mwarĩki no gũthiĩ. Rĩu niĩ ndarĩkia rĩ ndianyũkire gũkũ Nairobi rĩu. Haya Twarĩkia hĩndĩ ĩyo mũciĩ. Nĩ ũkũmũinũkia. Ngũmũtwara nginya mũciĩ. Ta mũndũ ũtekĩte ũndũ. Rĩu we wĩikarĩte ũguo hwaĩ-inĩ. Was that the first time? Yeah, it was the first time. And to her? Yes, it was the first time. Nĩwe ũgwĩtumũrĩra mũnyamũ? Ĩni. Na ndagianire mũno tondũ ndiakĩrĩ na experience. Gũtinjĩkĩrĩre cai. Ndathĩnĩkire mũno. No Ngai no agũteithirie. No Ngai no andeithie. Ngai no arekire ubere kĩte gĩtiri kĩu kĩa nduba. Na Ngai agĩgũteithia. Ngai akĩndeithia. Rĩu rĩ rĩu nĩ agĩcoka na we nĩ wathina nĩ ũgwĩka kĩgerio. Ngĩũthiĩ na ngĩcoka mũthenya ũngĩ tũkĩambia KCSE na ngĩka. Yani watuthũrire rũciũ ũgĩka kĩgerio. Ngĩka kĩgerio rũciũ. Wekaga wĩ fresh. Ĩni. Ulikuwa fresh barida. To refresh mind. We ndũiguaga no wende gũcokera ũndũ ũcio? Nĩ ndaiguaga no rĩu ndiakĩna. You concentrate kĩrĩa. Rĩu rĩ ũgĩka kĩgerio. Ngĩka kĩgerio ngĩkĩhĩtũka. Rĩu rĩ no mũraranĩria nake? No tũraranĩria. Rĩu ndiakĩrĩkia rĩu ndiagĩũkire. No ndarĩkia ndambire gũikaikara kũu nake arĩ o cukuru. Rĩu ndarĩkia mwaka ũyũ ũngĩ rĩ ngĩthiĩ twĩbarũa ũguo ngĩgũra gathimũ 1110. Ndaiga nĩko karĩ gathimũ gakwa ka mbere. Nokia 1110 nĩko karĩ ka mbere. Rĩu ngĩona rĩu gathimũ ga kũmũhũragĩra. Kũu cukuru rĩ maĩ na thimũ mahithaga kũu ndimenya yarĩ yao rĩu nĩ yahũragĩra nayo. Akũhũra nĩ wakĩmwĩra ũrĩa ũkuo. Karangia ũguo. Na mũtionana hĩndĩ ĩngĩ? Rĩu tuonanaga ahinga no guo tũkuonana. Mũkuonanĩra kũ? Rĩu ndathiaga kũmuoya gate-inĩ ngamũtwara stage ũguo. Tondũ we ũkĩrĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo? Ndarĩkia ndiambire gũka Nairobi. Okay. Ndambire kuona kawĩra hau ndathomithagia gacekondarĩ kangĩ kau ndarĩ peer teacher. Ndathomithagia physics and mathematics. Rĩu we nĩ watuĩka mwarimũ? Ndatuĩka mwarimũ. Nĩ amenya nĩ watuĩka mwarimũ? Nĩ ngũmwĩra. Rĩu no kwarangia ũguo niĩ ngĩthomithagia. Mwarimũ ũrarĩa mũrutwo? Mwarimũ ũrarĩa mũrutwo. Rĩu rĩ ũgũcoka rĩu mũrore na kũ rĩu? Rĩu ndaikaikara rĩ rĩu nĩ harĩa hĩndĩ ĩyo rĩ twarĩkia high school rĩ nĩ harĩa waikara mĩaka ĩrĩ nĩgetha join campus. Rĩu ngĩikaikara nake akĩrĩkia agĩthiĩ. Arĩkia thiĩ rĩ na rĩu akĩndiga gũkũ. Arĩkia aragĩcokire kwao. Na nĩ akĩndiga Kangema. Do you have any plans that time? Hĩndĩ ĩyo ndina plans. Mũrĩ inyuĩ mwakona plans mũrĩ inyuĩ rĩ? Rĩu no kwaria twaragia nginya tũtamit. No hĩndĩ ĩyo yothe tũtiamitire. Rĩu we ũgĩũka campus? Ndarĩkia rĩu time yakwa ya campus ĩgĩkinya ngĩũka rĩu Nairobi. Woka Nairobi nĩ mũkuonana hĩndĩ mũtiĩ gũkorwo na Nairobi mũrĩ inyuĩ rĩ? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndoka ũguo nĩ tuonanire no nĩ twaikara mũno tũtonanĩte tondũ ndiarĩ na mbeca ndiarĩ na fare. Tondũ woka Nairobi kĩ campus? Ndoka kĩ campus. Mbeca iria ndarĩ nacio rĩ iria ndacĩvĩte harĩa warimũ-inĩ rĩ ngĩũka ngĩongerera bithi-inĩ na kanyũmba ngĩkombora ngĩcoka ngĩhũthahũthĩra na tũirio ũguo kũgũra ga shopping. Rĩu ndiarĩ na mbeca cia gũthiĩ Ngong. Ndaikaraga kũndũ gwĩtwo Eastleigh. Ndathomagĩra Technical University. Hĩndĩ ĩyo yetagwo Kenya Poly. Rĩu ndaumaga Eastleigh ngagĩra gĩkomba ũguo ngatũĩkanĩria. Rĩu nĩ wambia kũhacũ rĩu? Rĩu ndambia kũhacũ kamũkũnji mũthurwa ngaingĩra Kenya Poly. Rĩu ndiarĩ na mbeca cia gũthiĩ Ngong. Tũikarire ũguo tũtionanaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ ũgũthoma campus? Thoma campus. No na mũtekuona no mũraria? No tũraria. No rĩu twakinya second year rĩ twakinya second year rĩu ũkĩmenya airĩtu makoragwo me ahead of us maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu nĩ agĩcirie kũ move on. Akĩona hatirĩ na relationship ĩ haha? Nĩ agĩcirie kũ move on. Nĩ agũkwĩra? Nĩ akũnjĩra. Nayo ũkĩmwĩra is okay? Ngĩmwĩra is okay. Ũkĩrekereria? Ngĩrekereria tondũ ndiĩ na otherwise. Nĩkĩ wagire otherwise atĩa? Ndiĩ na otherwise tondũ rĩrĩ kwĩ mũndũrũme ũtarĩ na mbeca rĩ mutumia ndũngĩkĩiga tondũ ana mũthĩ mũkuo agũyũka arĩeki. But ũtarĩ na mbeca ku maintain relationship rĩu nĩ give up because haha nĩho ndĩrĩ. Nĩ ũkoya moko. We nĩ wamwĩraga ũrĩa hana? Ũhana? Niĩ ndamwĩraga ũrĩa hana. Niĩ nimwambia mimi niko shule ndirĩ na mbeca. Koguo rĩ roho safi kĩmũrekeria roho safi. Inaniuma lakini sina otherwise.
ngimurekereria ĩni. Haya warekererio githii na mbere na gwithoma ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ngĩthoma na ngĩrĩkia ndarĩkia rĩ ngĩona internship ngĩambia na ngĩona wĩra kũu wĩra kũ bengi ĩmwe taũni tia gũtinda ũkĩmĩgweta rĩu rĩ wona wĩra bengi rĩ nĩ ũgwĩciria ũthiĩ ũmũrore kana no atũire ndiathiĩ kũmũrora tondũ nĩ tondũ nawe nĩ ũkĩonete ũngĩ nĩ amuvĩte on hĩndĩ ĩyo ndionete ndionete already we nĩ amuvĩte on na agakĩgĩa family. How fast kabe atathomire ndathire campus na agĩa kana nĩ ekũ invite na ngĩthiĩ ngĩona nginya kana nĩ akwĩra nĩ ahika ĩni haya njĩra nĩ ahika nĩ ũgũthiĩ kuo na akĩgĩa mwana agĩkwĩra ũthiĩ wone mwana akĩgĩa mwana na akĩnjĩra thiĩ nĩ wathire ngĩetha base yakwa twathoma nake tũgĩkaga shopping tũgĩthiĩ tũkĩona mwana gwake mũciĩ mũthuri ũcio arĩ kuo yarĩ kuo erirwo mwĩa classmate former classmate former classmates mapenzi wewe mapenzi wewe former classmate rĩu mũgĩthiĩ did you ona ena kana ũguo nĩ wadimaya that girl no wamuona gũkamwĩririo kari no ndamuonaga Marabu David gũtirĩ ũndũ ingĩka megwĩtĩka matioyagwo tũgũthiĩ kuona mwana hwainĩ tũkĩinũka rĩu rĩ nĩ wona wĩra bengi nĩ wambia kũruta wĩra ndambia kũruta nĩ ũgũcoka wende hĩndĩ ĩngĩ ndaikaikarire we no mũraria na ũrĩa ona no tũraragia ũguo ona mũhiku ngeithi ona mũhiku sasa uko aje kwanza mũno rĩ kwari Facebook tondũ namba no mea nĩ tricky no text mũndũ mũthuri one koguo wa keep distance rĩu no FB waingĩra ũkamũ text no ka delete no mwendete ngo yaku nĩ waigua nĩ mwendete no ndaigua tondũ ndiakĩrĩ no ngĩndendete hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ ũgũcoka rĩu move atĩa ngoro yaku ũgũcoka move atĩa with time na gũkorwo busy wĩra na rĩu nĩ wagĩtuĩka busy nĩ wona tũbeca twaku ngĩcoka rĩu ngĩambia tũraha ũguo ndio ndikũgĩa mũndũ no tũraha ũguo tũraha nĩ rĩrĩ nĩ chips funga karĩa wona goko karũmo gacoka gathi se wetagwo wanake ujana wanake rĩu kĩndeithia ngĩmũriganĩrwo rĩu rĩ nĩ ũgũcoka rĩu no ũrakĩruta wĩra no menye we mwanake ũraruta wĩra bengi nĩ mũndũ wakinya nĩ mũndũ agwĩtwo andũ arĩa mararuta wĩra mwega wĩ ũmwe wao rĩu rĩ ũgũcoka ũgũthiĩ atĩa nĩ ũkwetha mũndũ ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩjoin cukuru ya gũthoma ngita taũni rĩu nĩ ndendaga kũgũra kagita. And today you are still a banker? Yes. All right. Story for another day. Okay, jairi thukuru ngĩjoin thukuru ya ngita taũni rĩu nĩ ũndũ wa practice rĩ tondũ thukuru nĩ ũgĩthoma 1 hour rĩu nĩ ũndũ wa practice hwainĩ nĩ ndakũgũra ngita ngĩthiĩ handũ Moi Avenue ngĩthiĩ nduka ĩmwe ndaiguire ũrĩa mekĩraga speaker kũrĩa thĩ no nduka ya igũrũ mekĩraga speaker maranĩrĩra ngĩambata ngĩthiĩ ngĩingĩra ngĩtwarana na sound kũrĩa rauma ngĩthiĩ gatuka kamwe nĩ kĩ waigua ndaigua makĩanĩrĩra ngita nĩyo ndĩrenda okay ngĩambata ndambata yarĩ second floor ngĩingĩra nduka-inĩ ngĩkora kairĩtu ke hau nĩko karendia ngita ndĩ na best yakwa tũrutaga nake wĩra tagwo Clement rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩkora kairĩtu gathaka rĩu akĩndutĩra ngita ũguo ngĩranja no ũrona uba ngĩranja mawe mũndũ agakuĩte mali safi ĩretwo mali safi Tito niĩ ndirona ngita mũno ũrona uba tondũ menye nĩ karakĩambarara ũguo gakainainia wega gakainainia wega haya gakĩruta ngita ngĩrorarora ngĩenda ĩmwe ngĩmwĩra nĩ ĩno rĩu ngĩmũria kana no acet agĩta boss wake na hau ũguo thĩinĩ na karumu kagaya nĩ boss no arona ũrerorera no arona boss no ngahe na kamera nĩ arona ũrĩa ndĩrarora ngĩangita akĩnicetera wega agĩcoka tũgĩthogorana mbeca iria kanjĩrĩte rĩu ngĩigĩra he mũndũ ũcio tũkĩthogorana tũkĩagree nĩ kũgwagwa mũndũ ũcio mũndũ ũcio akĩgwagwa biũ tũkĩagree rĩu nĩ kwandĩkĩrwo rĩu mũndũ ũcio agĩcoka na kũu ngĩmũnengera mbeca agĩcoka na kũu rĩu ngĩtigwo na kairĩtu rĩu akĩnyandĩkĩra rĩthiti rĩ ngĩkĩra no kĩandĩke namba yakwa ũrĩ rĩthiti na gakĩandĩka
Onako kari kabataru. Kare gabataru. Akendeka namba hau. Na niĩ ngĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ hwainĩ. Na mbero no ũkũmĩhũthĩra ũtukũ ũcio. Hĩndĩ ĩyo ndauma hau. Hĩndĩ ĩyo ndauma hau. Kwarĩ Friday. Kwarĩ Friday hwainĩ. Ngĩga text. Gatiacokirie. Wangware nake. Gatiagũcokia. Saturday gatigũcokia. Gacokirie Sunday hwainĩ. Gacokire Sunday hwainĩ. Na ore ikikaranga ukarora thimu. Ikikaranga ukarora thimu. Ndio ndaikara ngaigera ka profile picture ngarora. Ndona nĩ kega. Ndio alikuwa atiriri. Mundu ũyũ nĩkĩ ataracokia message ciakwa. Kana ndananĩra iki kĩkĩ. Meciria maingĩ we. No gakigeria kĩ mũndũrũme. Ka text ri agatigũcokia. Gacokire Sunday hwainĩ. Ngũcia karĩ kwa boyfriend. Na menya ngũrĩra boyfriend athiaga kamba ũkauna thimũ. Ũgathiĩ ũkahoria. Ũgathiĩ ũkahoria. Ngũcia karĩ kwa boyfriend hĩndĩ. Gacokire Sunday hwainĩ. Gacokie mũgĩkĩambia conversation. Tukiarangia na tũgĩbanga tũcemanie wiki ĩno ĩngĩ. How fast? Very fast. Ngai waku acokagia mahũa ihenya. Very fast. Wiki ĩrĩa ĩngĩ rĩ tũgĩcemania. Mũgũcemania kũ? Twacemanirie town. Twabangire date tũcemanie town. Uka wiki kau nĩ kwarangia tũgĩcemania town. Twacemania karabu kangĩ ke hau ũguo Moi Avenue. No nĩ gathirire thikũ ici. Nĩ kaigirwo mũkawa. Mendagia pork thikũ ici. Tukĩingĩra hau. Rĩu nĩ gũgĩtia. Hĩndĩ ĩyo ndanyua GK. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩganithia. Ĩrĩa ndungu. GK. Guinness kubwa. Kenyan government. Eni. Nako Smirnoff. Gĩkĩnyuanga. Nako nĩ gagũkunda. Nĩ gagũkunda onako. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkĩrĩte. Tũtirarĩa kũ nĩ tũkũrĩte. Tũkĩnyuanga hau ũguo. Kagĩtorio nĩ gagĩtorio no nĩ twagĩkangire tũmaũndũ kũguo kĩrabu. Kũmunju kĩkĩ. Kũmunju nĩ ũrakainia ũguo. Ndĩrakainia. Kinya ngĩona nĩ kambia kũrĩo. No gatiarĩ karĩu mũno. Gatiarĩ karebi tondũ Smirnoff igĩrĩ nĩ ciambĩtie gũkarebia. Ũngĩciria rĩu ndĩkainũkie mũciĩ gwaku. Aca ndigwĩciria gwakwa. Na ndũgwĩciria woe mũrigo ũyũ wĩinũkĩrie. Tondũ ũmenye wa mbere nĩ ũgonetie rĩu. Ũtigĩtio surgery. No ndigwĩciria ndĩgatwara gwakwa. Kũrĩa ũguo nĩkagonetio nĩ karebi. Kũhutahutĩtie rĩu nĩ kagonu hanini. No ndigwĩciria ndĩmũtware. Ndũkwenda gwĩka surgery? Ndikwenda gwĩka surgery. Akĩnjĩra ndĩmũtware stage ya kwao. Ndakinya stage ngĩona nĩ ũtukũ. Ayo nĩ mũirĩtu na nĩ mũrebi ngĩona ndikũmũingĩria. Ngĩciria njĩtie kambo. Ainũke gwake. No rĩu rĩ athiĩ gwake ekũingĩrio no gate-inĩ. Kũrĩ na thĩna. Etirie kambo ya gwakwa. Tũgĩinũka. All right, so the game has started now. Ota mũciari. Mũciari ũtenda kũrekereria mwana wa mũirĩtu ũtukũ. Ũgĩtia kambu. Ngĩtia kambu. Ya gwaku. Tũgĩthiĩ gwakwa. Tũgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu gakĩhoya mũbuto wakwa gagũkoma na nguo ciothe. Na gagĩkoma karorete mwana ũcio ũngĩ wa rũthingo. Tondũ ndarenda gũkũhe. Karora mũthenya wa rũthingo-inĩ. Na tũgĩkoma. Ndũkũgeria? Ndikũgeria. No rũcinĩ rĩ nĩko kanjũkĩririe. Nĩ aje? Nataka aje. Nĩ kũhiũkia? Wega mũno. Wega mũno. Wera na nguo rũciũ tukagomana kĩroko. No tini ndetirie. Tini ngwĩtia. No ũkũnjũkĩria. Nĩ rũcinĩ no nĩwe wanjũkĩririe. Nĩ aramenya nĩwe? Nĩ arakĩmenya nĩ niĩ. Nĩ aramenya mũrathire gwaku? Akona story yote. Akona story yote? Kĩrĩwe we tũbokire agĩtwara washroom ya wiki. Agĩũka tũgĩkoma. Koguo nĩ aramenya kũrĩa arĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ Friday. Koguo rũciũ gũtirĩ wĩra? Rũciũ nĩ ingagĩra wĩra. We nĩ waingagĩra? Niĩ ndĩingagĩra wĩra. Ndĩingagĩra weekend. Rĩu niĩ Friday nĩ ndahingĩra. We nĩ ingagĩra Saturday. Rĩu nĩ mwĩke atĩa? Rĩu ndanagĩkua nguo nĩ mwĩke atĩa? Nguo rĩ? Nguo ndamũheire t-shirt yakwa no mũbuto ĩkĩrĩ ũrĩa naguo. Na nĩ kĩndũ smart. Nĩ kĩndũ smart. Tũgĩkĩrĩkia. Nĩ etĩkĩra rĩu nĩ muoyana? Rĩu nĩ etĩkĩra nĩ tweka ũrĩa tweka. Na agĩthiĩ wĩra. No Saturday acokire o gwakwa. Wera we Ngai waku nĩ akũiguagĩra tha mũno. Ararehe ũguo maũndũ.
Ara marehe wega muno. Hakuna ku struggle. Mara marehe wega uguo. Acokire gwakwa. Ndeguthie gwake, acokire gwakwa Saturday auma wira. Nĩ ũkũria we watinda nyũmba nawe. Niratinda nyũmba. Tondũ kĩrĩ mũnogoku. Ndĩ mũnogoku no kũigĩra tũmagũrũ gĩtĩ. Hĩndĩ oimagĩra wĩra thaa cigana Saturday? Aumagĩra thaa 1. Ndũ watindire nyũmba? Ndatindire nyũmba. Akiumĩra weekend yothe twaikarire gwakwa weekend yothe. Nĩ ũkũhũra hwaĩ-inĩ nĩ arĩkia? Eni. Uko wapi? Uko wapi? Niko kwa nyumba. Ngari cioyagĩrwo huko. Ona ndoĩ hĩndĩ ĩyo? Ndoĩ hĩndĩ ĩyo. Atakĩrĩoka kũu. Ndarĩoka? Athire na kabu. Na kwarĩ ũtukũ. Eni. Agĩũka. Arĩa kumĩra. Weekend nyua mũkĩhũra. Weekend yo twahũrire. Ũkĩhũria mathabu nĩkĩ wagaga kũhũrĩrwo waga gũcokerio text last week? Ngĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ no ararĩ kũndũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo oka gwakwa rĩ weekend yo rĩ nĩanjĩrire ena boyfriend no matiregwithania wega nĩareciria kũmũtiga. Okay, rĩu rĩ rĩu weekend nĩ mwaikana nake? Weekend rĩu yothe tũgũikara nake. Weekend ngima. Nginya mandero tũmanire tũgĩthiĩ wĩra. Inyuothe mũgĩthiĩ wĩra. Nĩaramenya kũrĩa ũraruta wĩra we rĩu? Ndigũkĩmwĩra rĩu hĩndĩ ĩyo. Mũkiuma ta nguo nĩ mũkũruta kũ nguo? Nguo rĩ nguo twagũrire taũni. Twagũrire taũni. Nguo ĩngĩ? Hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo Saturday rĩ ndamũtũmire mbeca agũre mũbuto na t-shirt. Agũrire mũbuto na t-shirt taũni wa gwĩkĩra mandi. Mũgĩikara mũgĩthiĩ wĩra. Hwaĩ-inĩ nĩ ũkũmũria nĩ mandi hwaĩ-inĩ? Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ta twambia kũndĩti rĩu tondũ nĩ kĩrĩanire na nĩ mwĩkire atĩ arĩ anjĩra na boyfriend marahiana nawe ndũrĩ mũndũ. Niĩ ndirĩ mũndũ. Kairĩtu nĩ kega. Nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ ona andũ aingĩ marutaga andũ kũrĩ andũ. Ũguo nĩguo? Wa mũhaka nĩ akĩragĩrio? Andũ aingĩ marutaga andũ kũrĩ andũ. Ti andũ aingĩ makoragwo me single. Gũtirĩ mũndũ wakora mũndũ e single. Aikosa airĩtu aingĩ athaka. Nĩ ũthiĩ wendie cera ciaku wega. Airĩtu aingĩ athaka kwanza makoragwo na mũndũ. Makoragwo na mũndũ. Nĩ ũthiĩ ũtunyane. Nĩ ũthiĩ ũmũrute kũu. Right. Weka harĩ nĩ ũthiĩ ũrute mũndũ kũu. Ti ũikare hau ũguo. Ũtinde tũgatũkana mbura atĩ akwĩre single. Mũici mũthaka ayo tũkoguo barabara tarĩ single. Gũtirĩ. Impossible. Aingĩ mũno. Rĩu nĩ twakĩambirie gũkĩndĩti. Na tũkĩndĩti gakoo hakuhĩ. Rĩu nĩ aikara agĩũkaga gwaku? Rĩu nĩ gũka gwakwa weekend ciothe. Nĩ matigana na ũrĩa? Rĩu nĩ uga nĩ atigana na ũrĩa. No ndio kana nĩagĩrire nguo. No yanjĩte nĩ akũgĩra. Ona ndiamũrire kana nĩagĩrire. We ũkiuga nĩ wacha nĩ concentrate na game. Nĩ gũthiĩ. Ona ndiramũria na kũrĩa. Nĩ gũconcentrate rĩu. Mũkũndĩti mĩaka ĩyo yothe? Kĩrĩti mĩaka 3. Mũgũcoka mũhĩtanĩrie kũ? Rĩu rĩ rĩu twakinya mĩaka 2 na kĩndũ rĩ nĩkĩ relationship ĩikara mũno mũirĩtu no mĩaka no ĩragĩthiĩ katagĩaga ihu. Nĩ twekaga atĩ mũno tũtiendaga kũgĩa hĩndĩ ĩyo. Mwataraga thikũ? Nĩ twataraga mũno. Mũndũ mũgĩ ũcio? Ona nĩ ndiarĩ ready kũgĩa bado. Kũu no we nĩ wamenyete gũtara? Nĩ twatarĩte ciake wega. Twatarĩte ciake wega. Yakinya hĩndĩ ĩyo wakĩigua ndĩ ũrenda rĩ ũkĩna nyamũ ĩ hau ũkaruta. Haya ũkahũthĩra withdrawal method. Rĩu rĩ na Ngai akĩmũhotanĩra? Ĩni na Ngai agĩtũhotanĩra twahotire kwĩnjikinga wega mĩaka ĩyo 3. Rĩu gũgũcoka mũrore nakũ? Rĩu rĩ after hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ ndaigua ndirĩ ready. No we nĩigua ready kũgĩa mwana kana kũhika. No nĩ tũikarĩte mĩaka 3. Nĩarona mũndũ ũyũ nĩ tata arenda kũhikia. Akĩambĩrĩria gũcomplain ũguo. Na niĩ ngamwacua we rĩ maũndũ me sawa. Nĩ niĩ twĩ nawe. Nĩ niĩ twĩ nawe. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra mwega ũguo andĩkĩtwo kwendia nduka. Nĩ ndakwĩra nĩ ndagũrĩte ngita andĩkĩtwo hau. Rĩu nĩ ndendaga atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria kaũndũ rĩ okorwo nĩ marriage rĩ kana kũgĩkĩgĩa family rĩ nĩ ndĩrenda akorwo na kawĩra kega. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndasĩvaga mbeca rĩu hĩndĩ ĩyo ndamũsĩvagĩra mbeca. No ndoĩ ndenda ĩkorwo ĩ surprise. No ndaikara gũkũ ngĩmũria kana no ende kũgĩa wĩra wake. Kanjĩra sawa nĩoĩ kũndũ kũrĩa magĩra wholesale. Kĩmwĩra kĩona he sawa tũngĩiga nduka rĩ nĩ mũndũ ũkũhota rĩu gũtwarithia. Rĩu nĩ ndamũsĩvĩra no ndiramwĩra ndendaga ĩkorwo ĩ surprise. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩramũsĩvĩra nake rĩ nĩ ambire o maramari rĩu nake. Nĩ akuire ngoro nawe? Nĩ akuire ngoro nani.
kiambiriria riu gwika ati no ni ndanoticire to ndona change we mundu ikarete nake ni ukumenya change kona ni abehave ka undu uguo ikarete nake gitini araikara kona ini uguo na thimu ndathii guthii uguo akaroku thimu maundu we riu gitiribo-ini kiu ri ni tambitie heka YouTube channel twambitie twathaga to skits twagetaga Caption TV twathaga to skit uguo riu hindi iyo twina kuru twathakagira kwa nyumba riu ndi twina kuru nyumba ri kona tumwiritu uyu ndena story aikara tu thimu-ini uguo we ndai no horo nawe ndena horo ora ndairori nginya tugishoot akira tuguka kona-ini karigwo ni ki muno kaanza kumshuku nyambia kuonania indicators hindi mo tugishuti arutaga kuria arutaga wira ri kuru yakwe kinjira ni muthe ni ndimagurire pizza ngihurira muiritu uria ngimwira oke mundu waku ngimuhurira nigetha oke nayo tondu ndaumirite wira riu hindi iyo ngimuhurira ri thimu ikorwo i busy for a long time thimu i busy niguo acokire akihurira ahurira kinjira uma busy kimutariria uria kiria gugiuka nakio aya after that goguo ri ngiriganirwo he kindu ingiamwira oke nakio ngimuhurira ringi ngikora thimu i busy riu mundu niki na ni umirire wira oraria nao akirira ndakuhurira ringi kirira ringi riu akirenga ikiingira no ndoire akihurira after some time akinjira ati ni kuokage na ndo no thimu yuma busy ni kuokage akiingira ni kuingira matatu-ini na agioka no tumebia turia twake ri utukuru bado no ndiratuona uguo ni tugigithaka hindi we murika nake hindi o ndai gugioka gwoko to ni turagithaka bado aliona gwake ni athia rimwe na agoka riu ndai gugioka gwoko to ni turagithaka skit ni getha agioke na pizza iyo agioka tugithaka na no ndrona behavior no we no ndiroria ni nyendaga kwamba gwika investigation mbere ya njuri wambe utie kwamba kuruga mbere ya ndarama jambe ndige kuruga mbere ya ndarama no ndarikana hindi o that time ri kwari February 2022 hindi ya Valentines kwari 13th February yari 13 February Valentine ya rucio 13th kwari 13th Valentine yari 14th na Monday kwari Sunday riu Saturday utuku ri agiuka tukiruga tukiria tugithie bedroom ni self contained na kioro ena bafu riu akiingira bafu agitiga thimu hau hena jamaa fulani wahurire ahurire 5 times kahura na ndio kwari thikiru thaa 5 cia utuku maita matano haya au mabafu ngimwira atiriri hena mundu urakuhura fulani riu ritwari wa savete ri brother yake etagwo uguo ndikumugweta etagwo the same ngimwira brother yaku ni ukuhuragira akirora thimu kirora akihoria kiiga hau kiambiria riu gwikihaka maguta ki umite bafu kimuria kotara kihoria brother yaku ni igwa kuhurita maita maingi ndekwaria jamaa ucio akihura maita mangi matatu nake kari mundu tari patience nake akihura maita mangi matatu kimuria niki urarega kwera brother yaku thimu niguo ahingukira kinja atiri ati hena ni jamaa fulani uramugia ndirigwo atiriri we nawe ngurie ugikatira muiritu ri agikuoya thimu maita 8 ri we no muhurire ungimuhurira ringi koguo mundu urahura maita 8 hena undu hena key ngimura hingura thimu ya WhatsApp nyone kana muchatite na mundu ucio akirega ngimuthumbura ngigiana ta ithaa rigima ni gwetikirie kuhingura thimu na no amenya umuthi niki kama ni mbaya ahingura thimu ri kinengera chat ya jamaa ucio ndathire thuru chats ni no emoji cia wendo ndirona hau ndirakinya muico ni andu machataga ndirakinya nginya muico nginoga ngimwikiria thimu na ona ndiguthoma no emoji cia wendo rona nginoga ngimwikiria thimu na kuu na ngikoma Hede ndungiri mona kanyamu adi ona ndigiokeria nikurakara urahia ta munyi ndikumwira undu ndamwikira ngo na ngikoma na ndu atwikire violent muthenya ungiri
twabangite guthii Naivasha tugukira wega na tugithamba na tugithie Naivasha Valentines na tugithie tuki have fun ngitubira we ndegwitubira riu ndeguthie swimming ndekuingira swimming pool we ari o thimu-ini me ari o thimu-ini ni tugitubira kuu na tugicoka mwiku Valentine mugikara mukurara asa tutiararire yari muthenya umwe na gucoka okay muthenya ungi turakiroka wira na tugicoka tugikara hindi o ni umenya maundu maira bado matie marathira hindi o guo ndio gicoka ngiuga atiriri wacha tu ke ndiganirwo na uhoro ucio ke ni concentrate nyone kana ya guka wega hindi o bado no ara complain ti kuangi si anajira kuangi serious karibu atiriri riu nataka nikuwe serious aje kamwira this is what I told you Dragosi dune ho ndamwirire mimi nakusevia nikweke job so we nipatie tu time lakini bado ndaraiganira riu after some time ri ngamwira weekend tondu akimenyete guka weekend imwe ni akunjira weekend imwe anjirire ndeguka kijira ndeguka ni arahura nguo weekend iyo ndeguka we ni wathiaga gwake ni ndathiaga once okay ni ndathiaga gwake once kikimwira atiriri ni sawa twakicemania ringi weekend iyo ri ndaina namba 2 ya Safaricom na ya Airtel ya Airtel ndathi status ri ngiona ikirite na jamaa hau no ndo eno ya ige yaku aburokire ya Safaricom akiriganwo ni ya Airtel kune akuringite broko akini brokete ndikona status ciake cia Safaricom akiriganirwo niko Airtel ngiona hapo ndio ajirire ndeguka aina jamaa na aga post bisa wega nginya status gwikira status ulishikwa na butwa Luna wamenya ni kama nilikuwa prepared cause maudu there were signs nilisikia vibaya but haikunishtua so nilikuwa naona ni kama kuna science agikira bisa ya jamaa adiko moria ona ndukume screenshot umeige ni da screenshot ile alright wewe mwanake mugi the screenshot ona he best yakwa fulani muiretu na ne best yake nake nionire ndabroketwo nionire nake screenshot yake ndo wikirie ucio nake no mundu mwega akigitomera riu ndi nacio no ni ndinamuria riu amenyerete hindi iyo akanjira ndaguka weekend magathi na jameri riu nyu mwari riko muri inyueri riu twari riko turi ithueri twari riko turi ithueri riu ri karikana hindi ria muico tuonanire nake ri anjirire ndeguka Friday kena no kawaida iria ciake riu ndamwirire ni sawa ngoka Sunday riu ndathire Sunday gwake we ukimwira ugathie Sunday kimwira ngathie Sunday riu ndathie Sunday tugithie akindugira tukiria tuikara uriri-ini tuikara uriri-ini akiambiriria complain nini riu hindi iyo ri akinjira atiriri hena anti yako ukoragwo majuu na nyanjira athie ukuona atia nilikumwira that's a good idea wethie kwanza ni UK wethie it's a good idea no thie wona wira mwega na kuu ukirute wira ni kuruta wira riu ri ndamwira uguo ri anjirire we naona unataka niende ni utafute mdee mwingine kuri gusetaga cause ni setaga kejera riu ndona urenda athie nigetha wethe mundu ungi kamwira ndaketha it's an advantage even to me ona wathie no unjite na kuna ningi ukena kuu loke ndaretikia riu ni guthima nie na jameri ni guthimiraga na hindi iyo ri we had sex your time but nili notice something has changed nili notice cause mundu ikarite nake ri na uria mumenyerete gukaga weekend ri ona githwa kamwoto ni umenyaga uria gakoragwo kahana ona muthuyu he uria akoragwo hana muthuyu ni akoragwo he uria akoragwo hana uria araikenerera uhoro uyu nake ukona is oguo riu hindi iyo ri ndaingira ku ndaiguira ti uria gukoragwo kucio hindi anjirite ri ni athire kwi jamaa ucio ni ndaiguire ndanoticire difference ngiona no ngane karathuetwo
riu ri mugucoka murikiriria atia no ndikwaria riu ri tugithie wega nie hende yo ri tukireana iguru uguo ni undu wa gutinda kinjira ati ndamwira uguo nigetha thi ni ngirakara ngiuma ngiinuka ndigũikara gũkũ gwake rĩngĩ ngiuma ngiinuka ngicoka gwakwa riu period kiu ri period kiu twikara na muhia gwakwa riu ri ngimwira tukiaria na ndemu uyu ngimwira ni sawa okorwo ni gukihikio rakenda guhikia ri nipatie time mpaka May nigetha njire jamaa uyu ebange aume nigetha ovyo ndio ni February na agitikira kuhe nginya May riu ngiuka ngira jamaa uria gwathie ngimwira nitakupea time mpaka hiyo time wakinya hindi yo ri we wibange na gwikinya hindi yo na agibanga May githira akiuma ngimenya this is the time now ya kuhikania ni ngitext demo ya wewe ngoro njega ngimutext ngimwira the time jamani uma no tuke uno omia kiria njirire you just move on ndio twetereire jamaa umene gethoke ajirire you just move on uguo tu kigugu no kigugu ke ajirire kigugu you just move on uguo waiguire atia ndiko cia mbere ndiambire kuigua tondu na tare kujuka ya juka kigeria kumuria akwira uguo na ni atinia communication hivyo tu gutire kindu kingerauga you just move on ndiko cigana ona kigeria kumuria ananiambia tu you move on na kumuuliza umepata mtu mwingine move on we move on ananiambia sijapata mtu lakini move on kiora riu naenda ona tebi sasa jamaa ile wacha katambe sasa gwate karake gwate gikia moko ngigona ni sawa no ndirakwira ni shoku nene muno ni shoku nene muno mundu ikarete miaka na wendwa muchitagi wikarete na mundu miaka 3 ku move on is very hard ona ule andu metua ati you are strong no kuigua ka uhoro wa gutigana kwa andu eri ti undu korogwo wi muhuthu riu mweri wa June July ni ndaumire muno nilipata heartbreak sana heartbreak ni reality gikuringa riu ni hindi reality ndathie wira ndi sawa ngari na ndoko no ndaumira ndaingira matatu-ini ri riu ni wambiria kumwiciria riu wambiria kumwiciria ukirwara waiguaga nda uguo aigua nda yahiuka yahiukaga uguo na kuigua ha uguo ta uraturwo yani ukirwara ni undu wa wendo mieri ta iri uguo kai mweri wa mugwanja-ini ngiuga ai hapana ude lazima nimtext wenda weka yo hadithi atia ona wiritwo move on ndurenda ku move on nimeshindwa andu ra mugaga rume tutihotagwo ni wendo even as we go through a lot na ria riri mundu meri tutenda kwaria we don't like talking about it ni aya tumaigaga na kuthini dikwe neke ni itũmi but we go through ukiambia kurwara hindi yo njura ingiona sae kedemo text ngimwira nimeshindwa ku move on oguo ngimwira nimeshindwa ku move on kira njokeirie no eto emoji tutu twakiria tutu twa kumaka karia gako wekerete ugu kono kwa ndomeire gakumaka gaguthituka to ndari ona mundu rume to uyu uraremwo ni ku move on kau no kwa emoji karia ndomeire kau gakiria gaguthituka peke yake ngirigwo mundu ukara kingua ati onani riu niho ndambirie gwiciria ngiona ona kene agua na muno the pride yakwa nani ngiuga ni sawa wacha niumie lakini sitamtext tena we ukiambia kuumia we iki ngikara mieri 3 mieri 4 riu niho ndambirie kuhira niho ndambirie wathitukaga nginya utuko ni mundu umenyerete riu ndatira ngimwiciria mi hata ona twathie haro racemania na muiritu tutaongea vizuri na tu exchange numbers no ndathie ngona akai kama ule ndahana toria kari kiari nakio wiki special hakuna kitu special but ni ndamwendete na twikarite long na ni muingiranite wega tuingiranite wega ndoroko ndamutwarite nginya kwi mukoro pesagi ni muthite nginya kwi mathi ndi tuthite nginya kwi mathi introduction na mundu ndari serious agithie uguo ugikara weru-ini mieri igana ona ugikahona ugikara weru-ini mieri igana ona riu niguo ndahirire ndambia kuhirire kindu kiria kiandeithire ni guthie ma adventure muno
road trip ukamiti na andå kå ili nisaidia sana nä andeithirie må no na ndågwetha må hiki å ngä å kä honie ngoro ä no nä twacemanagia kå u naå na hiki kå u makä rä aingä må no na ũgakä rũma wathiä å gakora nä aingä na ũgakä rå ma no bado onaigua bado no å rä a ndarä arakinyä ra å rä a rä u gå coka rä u å kinyä te kå rä u gå coka wä ke atä a rä u rä u ndathire å guo ndamå riganä rwo rä nä kahil kabisa sasa hau nä ho kinyä te rä u nä ho nginyä te rä u njå ria atä rä rä ona mwä kä te nä egå kå rå ga ekå ndå ga wega må no athire å guo thaa ici nä mwaragia aca ona hä ndä andå mä ra kaimå njä kau rä ndandiritire namba hä ndä ä yo harä arutaga wä ra ndukä iri no ho arutaga ona ndiå kuma rä u nä rä rarä rä a må ico rä u nä rä rarä rä a må ico ngä ndirä namba na ngä riganä rwo kuma hä ndä ä yo rä nä å rä wenda hä ndä ingä kå mwenda ona tå kiuga å sometimes thiwa rå merä ndå gä tinda ro hau kwenda nä å gå kä enda no ti å rä a ona rä u no iguo mwendete aca ndariganä irwo tene acio ndariganä irwo tene cio ndariganä irwo akä rä 2022 June hapo May June ngikara mä ri tena å guo kuma hau na rä u njå ria atä rä kuma 2022 ndä randäti hä ndä ingä last year yothe rä u ndä rarä sawa rä u nä ndahirire rä u nä kå rå ma kwenye harakati rä u nä kwamba rä u kå hiru ngoro rä u å guo kå hiru ngoro ehe are you now dating ka wambe å tiä kå gweta maå ndå mau Kenya bendiga kå gweta tondå na ndå ä Kenya bendiga kå gweta thaa ici no kenjuge ndiramba gå caria thaa ici ndärenda gå focus na music thaa ici karä kä wendaga he må hiki when it comes to a woman nä må ndå tu må kå iguana wega maitho mambe mende itho mendarä magucä rä rie ngoro mwä rä naguo kinyå kä ikinya mwä rä wakinyå kä ikinya waigua heca warä na nä må ndå må ngä ikarania wega må teithanie you have a conversation ĩni må ndå å taratiria gå cheat må ndå ako sawa nä kä gä tå maga andå arä ega matå ngane na andå arä oru nä gå thiaga å guo maica makorwo mahana å guo maica makoragwo mahana å guo most of the time wä koraga nä wacemania the wrong people no part of life ni learning process kwä na ndå meciragia atä rä kwä na ndå meciragia atä arume tå tikoragwo na tå tikuagwo nä wendo tå tikaga heart break arume nä makuagwo nä heart break nä harä they don't like talking about it matiendaga kwaria ona må ndå me angä na heart break yaiuga kau kä na hä ndä ä yo na kå thä inä nä yaumia they don't like talking about it tarä we no igua hä ndä ä yo watigä no igua wä na thä na må ingä na ndiaririe na må ndå ndiendaga kuga tondå nginya sister ciakwa nä manjåragia kayathire kå ngamera arä oho no nä marona matiramwona but I'm not talking about it ka sister ciaku mamå ä ni ndake ma introduce te nikuwa nime introduce kwä mathä kå rä sisters we nä wathiä kwao ndiambä te gå thiä official no wanathiä ndanathiä å guo gå sneak ndanathiä å guo gå sneak nä må gä kå yå nä må gä kå yå na ndakå iguä rä ire tha ndanjiguä rä ire tha no nä part ya life nä kä kä ratå banjå encourage this conversation tondå arä rä ona må hä wa maingä ana he story yake ya maå ndå marä a magä megiä wendo no tå gå twiga most of the people airä tu na atumia matirä metä kie atä må ndå me onake nä akoragwo na kä wendo na nä iguaga nä kwenda kwenda na nä tå iguaga twä na heart break na nä iguaga wendete må ndå wega roho safi na må ndå å cio no agå tä kä ra advantage wega kå menya tondå rä rä nä å ramenya nä arachiti no ndå ramwä ra I think gå korwo wä too good sometimes people take advantage tondå nä arona gå tirwo ndå tarä we nä wamenyaga nä athiä te na akarä o na ndireka å ndå na ndå iguaga ndwarä na thä na ndiaiguaga nä ndaiguaga ngoro no ndå ngä ahotire gå ikara å tarä nake ndiendaga kå mwä ra kå må negenia ndiendaga kä tendaga gå ikara nake na matukå marä a mothe maikarire må tihe mwatuä kire violent never hata siku moja hatujai kuwa mwaikaraga oro maica mega ikara maica mega
Tutiare utire tutiare tutuika violent ona muthenya ona mwogo ona dating iyo yothe gutira handu twanegenanirie gutira handu twanegenanirie. Me I understand tigano haritangi hero na ningano ciakwa na ni hari I understand you 110%. Ati niwenda mundu ona gwika mathara we drona we niwe wendete ucio ona wacemania na ungi ndungiiganira ureciria ucio ona gwikira atia you are there. Sometimes being too good nireha maundu ta macio. Riu ri Ngai no ayikuhe waku tondu nake Ngai niacokaga kurehera kindu nakio kiega riu gikahiru igatuma uriganire maundu maria mangi mothe ongerega kugo thaici no uraruta wira no ndiraruta wira no urekera andu mathabu ni ndiikaga mathabu ni ngo mwena wa IT. Inywe airetu mutinda ha mukiuga ati anga gutiri na arume akuhikia ri ucio ni kaharia thutha wa kamera ndari na mundu urakere mundu wa IT ndari na mundu oiga nduri na mundu nikina makiriro haha. If he is not making move, make the move. Methere nao asa we ni mwanake ni mwire tudi mwanake nda ukorwe mwega ogwo wira mwanake na roho safi ndari bunjo ndari ki aikarite oro ogwo ni nguthiji kare kou ari gani riu ri we music-ini nwendete music riu hindi o music ndambiririe tene ndi high school ni ndaina muno CU ogwo to gospel ni ndaina muno ngitunga nyimbo na ibuku rikiura ndatungite turwimbo ndi high school no gabuku gakwa ndi ukuria gathire kagothi gathie na mwiritu wake ni yirire nguo ndiogite nako guku uyu ni nguo ni oire guku uyu asa ndoire nguo cirio gwaku nguo anjire riu ndi o ndamwira anjire ndumira ka emoji ndarakara ri ndacikirie kiratathi kia black gistana ku ndagirire ndekogira asa ona riu ndareciria gire ndari acoka na thutha no angiuka no mwire I love you no siwezi siwezi riu ri kone tomire tene riu thaici nyimbo riu nicio ra concentrate nacio riu hindi o gabuku kora ngiuka ngitigana ngiuka ngithoma ngita hanini riu niguo ndĩreciria riu kuingira niguo ndĩrarutire rwĩmbo rumwe ni urekondete rwĩmbo rwaku nĩrekondete na hena ingĩ iroka bado YouTube yaku ĩtagwo atia ĩtaga Peterson SHON Peterson utanamba kumwira I love you abe subscribe thĩinĩ wa channel yake nigetha at least tondu thaici ndungijeberaga atiri ndungiuga atiri tariu no wabe atitagwo Peterson TikTok no uguo Facebook no uguo ni wikirite rwĩmbo rũu rweru rwi hau ni rwa wendo ni uhote kurina no ngoro kibugo kimwe taina ngororaga ngona iguru kunanire njiguire kinegererio mundu ria nie ndiriragiria ninjoyona ngihunguragwo the ndingiona tawe ngioke nguhimbirie nguhure na wendo munyendi himbiria na unomie wego njire ni unyenda unjire ni tuguturania nginya tene tene aria maiguaga urumo na riria twi hamwe mamenye ndi waku wi wakwa nginya tene tene emberia na unomie wego njire ni unyenda unjire ni tuguturania nginya tene tene aria maiguaga urumo na riria twi hamwe mamenye ndi waku wi wakwa nginya tene tene ni kuhonia urahonia ngoro we ni ngoro urahonio kaiga ndugathie ringi riu ndugathie but that way is good to heal you know waho ukahona ngoro yaku nigetha maundu maku makorwo memega otugura igathie thiini wa Peterson subscribe give this man a support nigetha tunyikie na tuthikirie nyimbo ciake nigetha tumukurie kiheo ni mundu ina iheo nyingi muno no araruta wira kuria fengi no araina na rakigwo na hawendo ni mwanake mwega muno utari violent na ni mundu mwega muno thank you so much for coming mundu ngenda gukinyira ati angikuona na njire hana atia ngenda kunginyira no hena namba yako is very okay namba yako ni 0716 568624 so 0716 568624 mundu ngenda gukwariria ndegera kunjariria riu ni hende ndamberia mugithi wega to event ni kwambiriria okay ari kuonaga TV-ini
Ongera wabe wigire YouTube wirorere rwimbo ni rwimbo ruthaka muno. Ndaigona muhiki uyu ari kuonaga TV ni ukina. Ona no ngana nyonete ngeina bado. No ngana ici ni aronete. O kahoro ndukanahuthie mundu ni thina. Na Ngai ni atuma maundu mothe matuike ma gucenjia matuike ma gukora makigacira. Thank you so much for coming Peterson. Thank you ni tondu wa gwitikira guka guku gwitu na uka gwitikira gutuhe rugano ni twakena muno ni tondu wa gwitikira guka. And we are so grateful ni tondu wa gwitikira guka kuheana na ithuĩ rugano tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ugikona he kanya kangi ugoka ni nguka tondu ndamenya maundu ni megukiagira na ni ukuona mundu riu bati ugie mundu riu ukihorere riu tondu riu ri riu ni nguhorere no riu thaici ndungigeikara ukiri munyotu riu ndingiikara uguo ni mundu mugi ni mugi tondu na gukigiaga family no dream very soon so andu mathi merore karwimbo kau ma subscribe na hena kangi karoka kahiu muno. Thank you so much tugagucokeria ngatho cietagwo Peterson na ni muini na muruti wira wa IT na ni mundu wa bata muno na tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa kunyita ageni tumwaririei nigetha ngora yake yagire subscribe thini wa channel yake nigetha support kiheo giki gituike gia gukora na maundu mothe ni megutika magukora makigacira ni gagurikane Terrain Africa mario kuo hama ni toma kwa njitagwo Simon Mwangi ni murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matu very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Balista Gardens. Otogo ndamwira investors at Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tungirindite. Ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over. Ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Balista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Balista Gardens tutinageti wanje icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400. ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free. Kambuni ikarugamirira processing ya title na ikarugamirira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire 5. Ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira ya Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title ndukanerwo uhoro wa certificate ndukerwo uhoro wa gawa agreement. Mugunda ni title mugunda witu wothe na aria manegithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title. Ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building yo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo 3rd floor room 304. Hohoro makiria ni nguheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21. No maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yako nigetha mundu ungienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21.
and finally ni wega ngurikane ati Promito Limited meho marakwira ati kiheo giaku kana itanya riaku ria gwaka mucii no utuike wa kurikinyaniria ungienda marakwira ikorwo wina kiea na ni wendaga gwaka urabatara guthi gwa Promito wathi gwa Promito ume nyumba ya gukombora uthie gwaku makwikithagia mathabu mahuthu hihi ni wenda gwaka ino nikio kia wenda gwaka mbeca nicio tari wenda gwaka nyumba hana atia mugatara kindu gitagwo bill of quantities mwatara bill of quantities nyumba yaku ingihuthira milioni 10 milioni 3 kana milioni 1 makwira tuhe 30% ya mbeca icio 70% magukombere urihage oro mweri handu ha kurihaga landlord urihe Promito ni marikitie project nyingi muno iria makoitwo makihandova na wewe ukorwo na itanya ringi ni wambiririe mwako kire makurikirira itikire guthugwa Promito wewe hau aikorwo ni wetikiri ni wathire kundu na ringi ukiambiria mwako kire makurikira no wende kwiriga kia giaku itikire guthugwa Promito nigetha hingura construction account na ihenya muno nigetha wambiririe process ya ukorwo giaka namba cio ni 0729506506 nigetha waniri hamwe nao nigetha ma deliver promise yao kuri we twacokerie ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku thi na mbegu tu na njira ya subscribe na njira ya gushare na njira ya comment twenenehie family no subscribe look for your friend no subscribe na tuthi na mbere na kunena tutete gukorwo tukihutia mitore andu ingi muno turakungioteteka thie na wega tiguo na wega raria dayo tikagirie tuonane ni njite ugu wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo ni wega thank you for coming asante thank you for asante thank you